Niĩ by the way mũndũ ũrĩa wonjakaga mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ nĩ mũndũ wetagwo Billy Graham. Nĩ nyonaga mũthenya ũmwe Ngai nĩ arĩ ni anoint aukinyie handũ hau na tondũ ngereire maũndũ maingĩ rĩ nĩ ngahotaga gũkorwo ngĩmenya nĩ ngahota kũrelate na mathĩna marĩa andũ menamo tondũ nĩ ngĩgereire ndanahĩtia njĩkĩte maũndũ maingĩ matarĩ mega. I know nĩ ndingĩkorwo ingĩtua kũhunjĩria mũrebi rĩ no hote kũmũtarĩria wega mũno no rebi tondũ ndanakĩgerera ho mũndũ wananarĩra no hote kũmwarĩria tondũ ndanakorwo ho wanagera macio mothe ũguo nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai nĩ akinyanĩrie evangelist na haha no ngacoka abotige aya na thimũ itũ kũrera nĩkĩ halo Chef Gathemba nĩ ahithũrĩtie atĩ rĩrĩa agatuĩka wa kuma kũu gwa Kameme agathiĩ wĩra wa gũtungatĩra Ngai kũhunjia injiri na akĩgweta role model wake nĩ mũndũ wetagwo Billy Graham. Nĩonaga mũthenya ũmwe Ngai nĩ arĩ anoint amũkinyie handũ hau na tondũ nĩ akĩgereire maũndũ maingĩ nĩ akahota gũkorwo akĩmenya na kũrelate na mathĩna ma andũ. Anahĩtia nĩ ekĩte maũndũ maingĩ moru ũguo anakĩgerera macio mothe mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai agagĩtuĩka wa kũmũkinyanĩria kĩroto gĩake. Na rĩu kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Shalom nĩ acangĩire akauga I would really love that. I love you Gathemba. Nake Shaki G nĩ acangĩire na laughing emoji arakĩona ta Gathemba ta kũjoke arajoke ũrĩa njokaga akĩheana cai. Nake Mercy nĩ augĩte that will be amazing.